kwendia maski no arainukire ari na foroforo mutwe wake. Boniface Kariuki areciragia ati muthenya wa ira mirurungano ni kumuteithiriria hote gukorwo akiendia maski makiria. No afitha umwe wa borithi niaramurathire na riu kurerikana foroforo ikwamite mutwe-ini wake. Riu ari thibitari-ini agithii na mbere na kurigitwo na ona agikorwo ni akuhona ri muturire wake nduri hindi ugakorwo ukiri kana uri wa kawaida. Oriri nao kana nayo mikora irakorirwo ikiingira matuka-ini na kuiya maabitha a borithi matekumarumbuia. Boniface arakorirwo akiura thakame akomete handu pavement-ini aratake makirira makiuga nyina ekwirwo atia, mutumia wake ekwirwo atia, ciana cikwirwo atia. Mbica cia uria muthigari ararathire Boniface Kariuki nigucikora hau karatathi-ini kau ka mbere, no itamburukitio wega karatathi ga gatatu ga kana ga gatano oro undu na ga gatandatu ndire tuturikirire uguo ni tondu karatathi ga gatandatu ri ta igwe uria thigari citu ri koretwo ikihuthira thero gutega andu manyitwo matwarwo kuu ginyagia maria atongoria kurerikana ni makoretwo makireherwo ikundi cia nyanake imanyamarie kimwiri. He mĩario ĩrĩ gatwario ni gavana wa kuria Trans Nzoia ugwitwo George Natembeya ari munene wa honge cia ũgitĩri. Aroiga hindi ĩmwe mwecimu wa kuria gugwitwo Mũrwadikiri Johana Ng'eno ni anyitirwo na agitwarwo thero kuria mwena wa Naroko, na ni kwari atongoria na manyitanagira na borithi mabangite uria mekurehe ngang'i inyamarie mubunge imunyite kia hinya utuku mugima. Mundu ugwitwo gavana Natembeya hindi iyo ari munene wa honge cia ũgitĩri kuria mwena wa Rift Valley aroiga niwe wahonokirie Ng'eno makimuruta makimuthamia makimutwara kuria Naikuru, ati ona Ng'eno ndamenyaga athiaga akirumanaga no ni kumuhonokia mamuhonokirie. Gũgakĩrĩkana borithi ni marakorwo magika ciĩko njũru mũno na ni kũrakĩrĩkanirio na kũragwo kwa mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang kũrĩa atĩ andũ mahetwo 2,000 makaheo njohi magacoka makaneo thimbo mathiĩ mamũhũre arĩ thero ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Nĩ ciĩko cia kũmakania na cia gĩconoko kĩnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ono kamuthia ga page 12 no icio ciĩgiĩ andũ mararũrũngana mũteti akahũrĩra imwana ciake thimũ nacio igacomoka na njĩra njega ikauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũroraganire rĩ ekwirwo athia mbaya horere ehithe ũguo maũndũ nĩ megũcoka magĩre. Onayo ngathĩti ya Business Daily thengia ya gũkorwo yandĩkaga mũno maũndũ megiĩ biacara ĩna mbica ĩrĩ haha karatathi-inĩ ka mbere ũrĩa kũratindire mũthenya wa ira gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Harĩ mbica hama ya atumia marageria kũra kagũrũ ndeithia na nĩ ũkuona matuka hau mararĩ mahinge maikĩirio gasi ya kũruta maithori nĩ maabitha borithi arĩa meyumĩrĩtie kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa maretagia kĩhoto kĩa mũrutani ũgwĩtwo Albert Ojwang, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarehire kana ĩrarũgamirie mĩhang'o yothe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. No rũgano rũrĩa rwĩ ho rwa biacara na nĩ rũrahutia bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũrĩa mbara ya Israeli na Iran ĩrehete Kenya gatagatĩ-inĩ kana magomano-inĩ ma njĩra igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ ya maguta ĩrĩa ĩtagwo G2G kana government to government. Thirikari itũ ya Kenya nĩ yagĩire ngirimiti na mabũrũri ma Kiarabu uria megũkorwo magĩtwenderia maguta ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ kambuni ithatũ cia thirikari cia mabũrũri ma Kiarabu. No mbara ya Iran na Israeli nĩ ĩrathingithia thũgũrĩ ĩno ya maguta tondũ kũrerĩkana Israeli rĩu thutha wa gũkĩambĩrĩria mbara o kiumia kĩrĩa kĩrathirire nĩ yambĩrĩirie gũtharĩkĩra mĩtambo bombo oro hamwe na kũrĩa kũigagwo maguta kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran nginyagia kũrĩa kwendagĩrio gasi, na nĩ kũrakĩrĩkana ikinya rĩrĩ rĩahota gũcũngĩrĩra thũgũrĩ ya maguta gũkorwo hihi ĩkĩambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mĩeri-inĩ tũroka. Kambuni cia Saudia ĩtagwo Saudi Aramco, Emirates National Oil Company na kambuni ĩtagwo Abu Dhabi National Oil nĩcio ciakorirwo ikĩingĩra ngirimiti na thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya gũtũrehera dithũrũ, betũrũ hamwe na maguta tawa, na nĩ ngirimiti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma o hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Ruto oire mathaga ma wathani. Rũgano rũrũ rwĩ haha karatathi-inĩ ka mbere rũgatambũrũkio nginyagia karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya Business Daily ĩrĩa twaiga thĩ tũgĩthiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK tũtanacoka. Shesheni hakuhe nawe.